Page 3 he kanda ĩkũgũra mũbira wa kondomu. Mwaka wa 2014 he kanda na kinya ngathĩti ndĩnamwĩta rĩtwa yauga tũmwĩte WNO. Nĩguo ndakamenywo. Ndakamenywo. Ĩĩ. Mwanake ũyũ agwĩka ũguo ĩ arĩ na tũmĩtugo twa kuma nja ya kĩhiko. Na ndaumagĩra gacĩra-inĩ kamwe. Mũthenya ũmwe magĩthiĩ ũhiki kũndũ. Me ũhiki-inĩ rĩ, akĩona mwarĩ wa ng'ania. Akĩoya mwarĩ wa ng'ania ũcio ĩ magĩthiĩ nyũmba cia agendi. Makĩonana kĩmwĩrĩ makĩhũthĩra matharaita mau ma kondomu. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, itharaita rĩu rĩ nĩ rĩatũrĩkire. Hĩ. Rĩatũrĩka rĩ, karĩtũrĩkaga. Nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩma na icembe rĩhangũke. Hĩ. Rĩu rĩahangũka. Ũtigwo na mũtĩ mũtheri. Rĩu ndona kinya rĩu ndũngĩkĩruta wĩra. Rĩu agagĩthiĩ igoti-inĩ akauga atĩrĩrĩ, agathitanga kambuni ĩrĩa yathondekete icembe rĩu. Athitanga kambuni ĩyo rĩ, njanji arakĩmũthikĩrĩria. Njanji amũthikĩrĩria araugire atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũndũ ũngĩhokwo. Tondũ wa mbere, wa mbere aumĩte nja ya kĩhiko. So wĩ mũndũ unfaithful. Even to your wife. Na ndaumĩire nja ya kĩhiko mũrango-inĩ tu. Aumĩire akaumĩra ndirica, ventilation, agatũrũkia kinya ibati. Nĩ mumi nja mũno. Na agera gatũcĩra tũingĩ. Ena hiki mĩkwĩkũ. Ĩĩ, hena wa ndirica. Ĩĩ. Hena ũrĩa ũgeragĩrwo mũrango-inĩ. Aruti atumia kabete nginya gaturi. No tiwe ndĩrera. He rwĩmbo rugaga ũguo. Aruti atumia kabete nginya gaturi. Nĩ waigua, ehe. Ona gataũni karachipuka handũ. Ĩĩ. Agacaria mũhiki. Akaiga mũndũ kuo. Rĩu arendaga kũrĩhwo mbeca nyingĩ ma atĩ tondũ mũtũrĩre wake nĩ waigirwo ũgwati-inĩ. Tondũ wa rĩrĩ, athiĩ nja ya kĩhiko kũu marĩ ũhiki rĩ. Acoka athiĩ mũciĩ rĩ. Makĩonana na mũtumia. Mũtumia akĩgĩa na mĩrimũ ĩno yo Thutha STI. wa thikũ igĩrĩ rĩ, mũtumia akĩanjia gwĩthũa. Na mũrimũ ũgĩtuĩka wa kũnenera. Na mũtumia ndathiaga nja. Na ndiũĩ nĩkĩ arũme nĩo maumaga nja. Atumia matithiaga. Rĩu mũtumia akĩmwĩra, hĩ, nĩkĩ? Ũhĩtanire. Ĩ, ndĩna kĩmũrimũ kĩrathumbũra. Ĩ, nĩ nakũ, nĩ hĩ, ĩ, hĩ. Mũtumia akĩmania one nĩ ndathiĩ, tondũ nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ erirwo. Mũtumia amenya atĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ nja rĩ, akĩmenya ũyũ tũtigũikarania. Akĩmũtiga. Atiga njamba ĩyo rĩ, kĩanjia rĩu kũnyua njohi. Anyua njohi, anyua njohi. Mũthenya ũmwe akiuga aca, nĩ kondomu ĩrĩa. Kĩanjia igoti-inĩ. Ndathiĩ igoti-inĩ gũthitanga ene kondomu ĩyo. Ndĩtetere. Ĩĩ. Nake njanji aramwĩrire atĩrĩrĩ. Tũtingĩkwĩhoka we. Na ona njanji agĩteanĩria cira ũyũ araugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ona ndanahota kũrehe ũira wake ndũrarĩ na mũndũ ũngĩ ũrauga ta ũguo. Mũndũ ũyũ mwarĩ nake icembe rĩkĩ Eha. Ndanoka igoti-inĩ. Haya, mũbira ũcio wahũrire rĩ? Wĩha. Wĩha. Ona tũrĩa aratwarĩte njanji aramwĩra atĩrĩrĩ, no tũrogotwo kũndũ o guothe. Ona ĩnĩ. Kĩrĩa kĩoimire mũbira wahũra kĩha. Nĩ mũndũ. Kĩrĩa kĩaingĩrire mũbira wahũra kĩha. Mũgũnda ũrĩa warĩmagwo rĩ, warĩmaga kũ? Ĩ. Ĩ. Wahanaga atĩa? Ĩ. Camba ĩyo. Ĩ. Ĩha. Yarĩ na taitũ. Aroka igoti-inĩ kuga nĩ ngũrĩmaga, na ndaronania nĩ kũ. Gacira ta kau no nyende gũkorwo ho. Nĩ mwanake kĩmaramari. Arĩa endete gũtongio nĩ waganu. Arerirwo thiĩ, ma, tirĩ na cira hau.